Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na kwa ihinda riri arutani a University wa Kimathi ne manyitanire na aruna ao guothe bururi-ini mugomo-ini uria maragitetia thirikari iguru rigie marihi maria matari makorwo makimakinyira na ngukongeraniria na amwe yao. Twambiririe nawe twire ha maritwa witagwo atia niki gitumite muko mukiumira muthenya wa umuthi? Amaretwa njitagwo Dr. Thuranira na neni chairman wa UASU the good chapter na notice ya riria twaumirire ni maundu matatu kwaga kurihwo 2017-2021 kwaga kurihwo arrears cia 2021-2025 na government kwaga kunegotiate the CBA 2025-2029. Woko Dedan Kimathi nitugeretie kuikarania na management no tukona matirathikiriria na gitumi cia tume ni tondu ona management twathie twamona ona twaikara joint local implementation committee mathiaga nginya magacenjia minutes. One thing ona riu turi na stallmate ya negotiation ya 2017-2021 CBA locally na twathie twaikara thi mathiaga maka doctor minutes na nginya minutes icio tutia confirmire magacoka makauga atiriri ati ni ma extract from the minutes magatwarira kanjo kindu tutetikaniriirie. Koguo management na council no muhaka etuike serious na address maundu macio tondu tuguthie na mugomo nginya riria makareha mbeca citu na tucigwe bengi tingiri. Thank you muno. Mbeca kuri mbeca irekereirio umuthi nicio mukoretwo mugitia umani atiriri hamaritwa njitagwo Kihara na nie ndi deputy treasurer wa KUSU Kimathi. Umani atiriri mbeca cioka hĩndĩ ciothe ona cianoka tiga umuthi ona hĩndĩ ya migomo ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũkoragwo na kamĩtĩ ĩtagwo ĩkerwo atiriri mbeca cianyu nĩ cioka haha tuku implement yo no harĩa tũkinyĩte thaa ici gũtirĩ kĩndũ tũiguĩte ona national vision ona no tamaro ũguo mũno marona ũguo marona marũa kũu no tuge atiriri mbeca cioka joint negotiation committee ya gũkũ university ona university iria ingĩ nĩ gũkorwo ĩho na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkuga mbeca ciĩkuo no tũtingiuga ciĩkuo tondũ kwĩna kadocument karathiũrũka. Na hihi mugomo ũyũ rĩ murathie naguo nginya riria kurituika mbeca iria ciothe mukoretwo mugitia kuma mwaka wa 2017 nginyagia 2025 nĩ ciaingira account-inĩ? Tondu taru thaa ici CBA ĩyo ya history ya 2017-2021 rĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ yatũreheire 8.8 billion. Ĩno nayo magicoka tũgĩthiĩ igoti-inĩ court of appeal makiuga tũrĩhwo mbeca ingĩ 5.4 nigetha ikinye 13 billion. Rĩu tondu tũthirũkane thirĩ wa tene rĩ kaba matũrĩhe nigetha mathĩna maya mathire na icio ingĩ rĩ twaiguithanĩire hĩndĩ tũragomete mũthenya ũngĩ mwaka ũyũ ũngĩ rĩ 2.7 rĩ macio metĩkĩre ciũke tucoke wĩra ona ithuĩ twĩna bata mũno tucoke wĩra gũtira barabara tondu arĩ mũndũ mũhũtu rĩ wamũhũnia rĩ na thĩna na mũthia rĩu nĩ aciari hihi magĩikare na ciana mĩciĩ kana nĩ gũthiĩ atĩa? Ũmani atirĩrĩ thirikari ĩngĩtũrĩha ũmũthĩ rũciũ no tucoke wĩra gũtirĩ na thĩna ithuĩ tũtirĩ na thĩna watupatie pesa yetu tuko chojo. Ciana rĩ ithuĩ nĩ tũciendete mũno na nĩ tũrenda to give the service to the community no rĩu rĩ lecturers na aruti a wĩra no mũhaka maheo kĩrĩa kĩbataire na kĩrĩa mahetwo nĩ igoti no tondu management ĩno ĩretinda gĩtũthiũrũrũkia no mũhaka mone nĩ ma-address maũndũ macio. Nĩ thengio mũno na macio no mamwe ma mateta ma arutani ma university arĩa makiumĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩtetia thirikari magĩtĩtithia atĩ matigũgĩkorwo magĩcoka kĩrathi nginya rĩrĩa mũgomo kana rĩrĩa thirikari ĩrĩkĩigua mateta mao. Wa studio